Ciumia igĩrĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũkinyanĩria ũiguano na kambuni ya Coca-Cola kũigithia mũigana wa ciringi birioni 23 bũrũri-inĩ. Hĩndĩ icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika, rĩu bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũũrwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ angĩkorwo mendekithia ma kũgathĩka igoti rĩa marĩa matũrigicĩirie nĩ rĩkũhĩtũka ta ũrĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Coca-Cola is injecting 23 billion into the Kenyan market. Would that also affect? You can project how much you will invest based on assumptions, on assumptions of stability, and I guess in reality is you invest what you make. So if the reality on the ground is changed by macros, then you consider how much. So we are saying we are making 20 or so changes every year. So from a predictability standpoint, sustainability, even from if I'm a hustler to a corporate, how you even manage your coins becomes quite difficult. Kũringana na arũgamĩrĩri kambuni ya Coca-Cola arĩa mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna, igoti rĩrĩ rĩa marĩa matũrigicĩirie rĩngĩkorwo na ũritũ mũnene kũrĩ kambuni kuona nyingĩ cia indo ciao ciĩkĩragwo cuba-inĩ cia plastic, arĩ igũrũ rĩa gũkorwo marĩ na mũbango wao wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. The levy we see that could be an impediment to the implementation of the Sustainable Waste Management Act, and also will hinder investments in the circular economy. So the eco levy, and I'm not over canvassing it, it then becomes a double charge on already what's happening. And I agree with you 100% that would increase the cost of business and at one point make the industry products unaffordable. Ũndũ ũyũ kambuni ya Coca-Cola yugĩte ũngĩcũngĩrĩria ũthondeki wa indo cia gũkorwo arĩ guo wa goro mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ bũrũri kuona mangĩhinyĩrĩrio gũthamĩria mamwe ma motungata mao mabũrũri-inĩ tũrigainie kũrĩa gũtarĩ na magoti ma gĩkĩro gĩkĩ. So if we were to pass this, the cost of this levy to our consumers, we'll see that our products will need to increase double digit. We are looking at, again, the KIRINGI here growing by more than 15% if the levy comes through. Our other products will also increase in a similar manner if this levy comes through. So that means excise duty on Coca-Cola in Uganda, Tanzania, Rwanda is all claimable, which then, if this section is repealed, then will make you the most expensive producers of your brands in the region. That's right, Chair. Coca-Cola inyitanĩire na kambuni ingĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na cia kĩmabũrũri gũkĩrĩra kwaga ũigananu harĩ kũgathĩka magoti gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ aigithia kuona matikoragwo na ũmenyo wa ũrĩa rĩera rĩa kĩwonjoria rĩgũikara mbere ya maigithĩtie. Every 3 to 6 months, and where policy now will change, like we'll make a June bill, then in October we'll have changes, then in January we'll have changes. It makes it very difficult to operate. So predictability is from our source. I think it is Diageo that was saying, then they could still manufacture in Uganda and now import to Kenya duty-free. And therefore we lose all the jobs that are being created there, and they go to a different country, and we need to be very sensitive so that we do not allow that. Ngirivotera Kameme TV, Jitago Maura, Wagunya.